agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũkwambĩrĩria service na mahoya nĩgetha tũhote kwambĩrĩria service ya second service. Baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o rĩngĩ nĩtuoka mbere yaku tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ baba nĩ ũtũmenyereire na watũcagũra harĩa ingĩ Mwathani tũkorwo matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũkorwo gĩikaro gĩkĩ gĩa second service. Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ tuona guoko gwaku nĩ watwarana na ithuĩ wega the whole of first service, na rĩu ningĩ Mwathani nĩ twaingĩra itĩna rĩngĩ rĩa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Mwathani nĩ twakũhoya baba ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ, wa gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe mũthamaki mũtũra muoyo, atĩ tũkĩambĩrĩria ona gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro gitũ. Mwathani reke tuone guoko gwaku, aria na ngoro citũ mũthamaki mũtũra muoyo, na wona twarĩkia wega Mwathani ngumo na ũgooci no irũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũkwambia gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 2, nyũmba njega. Nyũmba njega thĩinĩ wayo no rĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya Ngai tũgĩtũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũrĩ na mĩtano mĩingĩ na andũ nayo Shaitani no wagũtũtwara wega rĩrĩa wagũtuonania na Ngai. Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ natwaire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ciugo cia gũtũtongoria: andũ arĩa mahandaga na maithori nĩ makagetha makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Njokere rĩngĩ: andũ arĩa mahandaga na maithori nĩ makagetha makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Praise and worship. Karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo.
mwathani witũ tũtikwĩira twĩthiar Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Makofi. Get together.
mwathani na twakwambararia twiga wewe Ngai na gutiri Ngai ungi tawe
ritwa rĩaku rĩambarare ona ritwa rĩaku rĩtĩĩke. Nĩ tũrĩ na ihoya Mwathani ũgĩcũthĩrĩria kabirũ gaku Ngai witũ, ũgacũthĩrĩria na tha nyingĩ kũrĩ ithuĩ Mwathani. Tũiguĩre tha, tũrekere wĩhia witũ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa watũtũmĩire Mũrũgũ Jesũ Kristo agĩũka gũkũ thĩ agĩkua igũrũ rĩa mehia maitũ, agĩthecwo mbaru-inĩ ciake akiuma maĩ na thakame. Thakame ĩyo nĩyo tũrahoya ĩtuĩke ya gũtwarĩrĩria, thakame ĩyo nĩyo tũrahoya ĩtuĩke ya gũtũirigĩra, thakame ĩyo nĩyo tũrahoya ĩtuĩke ya gũtũtheria wĩhia witũ. Nĩ tondũ tũtingiuga tũtiĩhĩtie ũhoro wa ma, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona kĩheo kĩa ũhonokio, ona gũtũtũũria wega-inĩ waku. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩgetha tũke gũkũ nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũkũgoce, ona tũkũhoe na tũigue kiugo gĩaku. Amũkĩra ũgoci witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ngatho citũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ wa hau ũtũkinyithĩtie, no tuonete hinya waku, no tuonete wĩhokeku waku. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũraririkana acio arwaru me mathibitarĩ-inĩ, ona acio marigoetio nĩ mĩĩrĩ mĩciĩ Mwathani, ona acio maranyua ndawa Ngai witũ, ona acio marathiĩ thieta, mahonie Mwathani through mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo. Thengiũ nĩ tondũ Jehova Ngai wanahonia aingĩ, ona kũrĩ marainũkire ira ona mekũinũka ũmũthĩ, makaya arĩa matiga kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũhonie ithuothe through mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkaririkana acio mathĩnĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, Ngai witũ ũrotuĩka wa gũtũnyamarũra. Acio morĩtwo nĩ hinya ũngĩrotwĩkĩra hinya ũrĩa umana kũrĩ matu-inĩ. Nĩ tũkwenda kũririkana families cia cukuru ũrĩa wa utumisi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathire na mbere. Mekĩre hinya mwerũ Baba, twarana hamwe nao Mwathani, momĩrĩrie nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmomĩrĩria tiga we. Aciari acio na ciana icio na arimũ acio othe Mwathani, tuĩka wa kũmaririkana na ũmeke wega. Thengiũ tũgacoka kũririkana mũthingo acio marathiĩ ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ, tuĩka wa kũmahe tha cia rũgendo. Kiugo gĩaku kĩraiga riumaga ritũ na icokero ritũ rĩ guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kũrĩ morĩirwo nĩ andũ ao, Ngai witũ ũromacerera, you comfort them Lord. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, tũkaririkana bũrũri witũ, twawambararia na kũrĩ we. Tũgĩkũhoya Baba ũtuĩke wa gũtũririkana na ũtuĩke wa gũtwĩka wega. Tũrĩ ona ngatho Jehova tondũ hau ũtũkinyithĩtie, tũraiga wĩ Ebeneza, nĩ tondũ no tũkuonete na njĩra ĩno neno. Amũkĩra ngatho citũ na kĩrĩa tũtonete, no tũretĩkia Baba no ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, tũtirĩ ũndũ tũkuga Mwathani no tondũ nĩ wonaga, nĩ ũiguaga Ngai witũ. Baba ũrotuĩka wa gũtũiguĩra na gũtuonera. Ciana nyingĩ nĩ ciũrĩte Mwathani, tũraigua o hĩndĩ o hĩndĩ. Ihoya ritũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ atĩ ũtũikũrũkĩrie mwaki wa Roho, ũtuĩke Mwathani wa gũtũhumbĩra, tũtikae Mwathani kuonwo nĩ thũ, kana thũ itigatuĩke cia gũtũnyarira ona gũtũnyarirĩra ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana Jehova president witũ ona arĩa matungataga nao, mahe ũũgĩ ũrĩa umana kũrĩ matu-inĩ, mahe kũiganĩra kũrĩa kumaga na kũrĩ Mwathani. Ona ithuĩ andũ tũririkane, ithuothe Mwathani twarĩtie na nĩ tugĩte maũndũ maingĩ, Ngai witũ ũrotuĩka wa gũtũrekera. Tũkaririkana Baba mĩciĩ itũ Mwathani, thengiũ nĩ gũtũhe athuri ona ũgatũhe atumia, ũgatũhe ciana, ũgatũhe cikaro, ona mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Amũkĩra ngatho citũ. Ihoya ritũ Mwathani tũikũrũkĩrie ũthamaki waku ũcio ũthamakaga kũu gwaku igũrũ, ũtũthamakĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Aria kiugo gĩa thayũ, kĩa wendo, kĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ciana citũ Mwathani twacineana kũrĩ we Mwathani, ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ nao.
turametanira thiini wa thamaki-ini waku Ngai witu, reke maikare hau kigunya-ini giaku haria matangituika kuonwo ni thu. Tukaririkana baba mwega na mutugi kanitha waku mutheru wa kundu guothe uria uragurire ngoro muno na thakame ya Kristo. Ririkana tu kanitha, ririkana ndungata ciaku baba tuyurie na roho waku mutheru, no utuhunie na kiugo giaku Mwathani thiini witu kumage njui na umithia andu aku manyua makaiga ni makuonete thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Ririkana acirika othe onao meke wega, ona ithuĩ Mwathani tuĩka wa gũtũruta kiugo gĩaku Mwathani, no tũteithie kũhingũra ngoro citũ na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtũre thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtũre gĩthamakĩte na nĩgetha wone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, thĩinĩ wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho tũgĩkũhoya Mwathani, ũgĩcera thĩinĩ wa makanitha, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kanitha witũ wa Pcea Membley Parish. Twamambararia na kũrĩ we Mwathani tũgĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũtongoria na ũtuĩke wa gũtwĩka wega. Ririkana mũtungatĩri witũ Reverend Simon Gĩthiora, twamũneana guoko-inĩ gwaku hamwe na bamĩrĩ yake, mũtungatĩre mũtongoragie no mwĩke wega Mwathani rĩrĩa aratũtungata, nĩ tondũ nĩwe ũronire ihinda rĩrĩ nĩwe wagĩrĩire kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Thengio Ngai witũ, tũkĩririkana elders, tũkĩririkana deacon atongoria ikundi, arimũ aitũ a church school brigade officer Mwathani, kwaya citũ ciothe na praise team, ciana citũ cia youth na ciana citũ cia church school, ithuothe Mwathani tũririkane o mũndũ harĩa anyitĩrĩire wĩra wake. Ngai witũ ũrotũteithia Mwathani gwĩka ta kwenda gwaku, nĩ tondũ ndũrĩ na twĩta o mũndũ harĩa arĩ Mwathani nĩgetha tũremwo, no ũtwĩtĩte na nĩgetha Mwathani tũkũrutĩre wĩra. Tũhe hinya Jehova wa gũkũrutĩra wĩra na makĩria tũiyũrĩrĩrie na wendo waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Na rĩu Mwathani tũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrakũhoya Mwathani ũtũhũnie na kiugo gĩaku, nĩ tondũ ũraiga ndũrĩ hĩndĩ ũrĩara metha hatarĩ arĩi. Nĩ tũkire Mwathani nĩgetha tũrĩanĩre nawe o mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai. Mwathani tũhorerie ngoro citũ, tũhorerie meciria maitũ ihorere haha harĩ we na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mũheani wa kiugo twamũneana guoko-inĩ gwaku na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kwaria thĩinĩ wake. Reke roho waku mũtheru athamake thĩinĩ wake Mwathani, na nĩgetha nĩ ũndũ wa ũgoci waku Ngai witũ. Thengio nĩ hau ũtũkinyithĩtie, thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. No tũthiĩte wega, rekei tũhũrĩre praise team rũhĩ rwega. Thank you mũno praise team, nĩ mwatũtongoria itena rĩu wega mũno. Ngai amwĩke wega na athiĩ na mbere kũmũhũthĩra. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua presentations na tũkwambĩrĩrio nĩ praise team, tũcoke tũrĩkĩrĩrie na kwaya. Praise team. Praise God. Praise God again. Look at your neighbor. Umwĩre atĩ ona gwathiĩ atĩa. Ndũkĩmũrore. Umwĩre ona gwathiĩ atĩa. He's still our Ebenezer. Amen. Hi. Maishani mwetu tulipofika tunamtambua kwamba yeye ni Ebenezer. Hata sasa wewe ni Ebenezer.
Tuwapigie makofi mazuri. Thank you worship team. Ate kuria tumete, haria turi na nginya kuria turathi. Ati Ngai ni Ebeneza. Ati ona kuu tutaramenya uria kuhana ta kwina ndume hana atia. Even today, even tomorrow, our God is still Ebeneza. Thank you very much. Rwimbo rwanyu ni rwatuhunjiria. Kwaya ni inyuĩ twetereire. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ichi sasa, tazama unitazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ichi sasa, tazama kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama ichi sasa, tazama kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ichi sasa, tazama kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona ukimtazama tu, haleluya, wokovu peke kwa Bwana. Tazama ichi sasa, tazama kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ichi sasa, tazama kumtazama Yesu.
amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama ichi sasa, tazama kumtazama Yesu, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Na kwaya no mwatuhunjĩria te tũgũtũra na tũtoranie o twarora Jehova, tũrorie maitho maitũ na igũrũ, ona mathĩna mahana atĩa na maũndũ mahana ta mokire mũno, tũrorie maitho maitũ na igũrũ. Nyĩmbo icio cierĩ cia kwaya na worship nĩ ta cirarehe the same message, koguo atĩ na Jesũ nĩwe wauga atĩ twamũcũthia maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Andũ acio othe tũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwĩta Elda Muigai ahoere ciana. Elda Helena nĩguo ndĩrerwo. Mwathani agocwo. Tukuhoera ciana. I can see a girl there. Kuna mwingine? Ni sawa, unawasimamia. Kuja. Tell us your name. My name is Angel Jerry and I love God. Amen. Clap to Yes, so unasimamia watoto wote wa dunia mzima. You see how important you are? Sijui kama utaaguka kanyaga hapo. Sianguke. Yes, tusimame tuombe. Mwathani nĩ tũgũgũtĩa na tũkwambararie mũno Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. We ũtũũraga tene na tene, nĩ tũkwĩoneire na maitho, ũgĩtwĩka wega ũgĩtũrathima ona ũgĩtũtũria harĩ we Mwathani. Ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega Ngai wa kĩrĩkanĩro, na rĩu nawe tũrehoka nginya rũcinĩ rũrũ. Twĩrĩ na ngatho mũno Baba nĩ tondũ wa mwana ũyũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire angĩ aingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kĩheo na ngerenwa kuma kũrĩ we. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa Jerry. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa every other child. Ũrĩa Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ we wombire na moko maku na ũkĩmenya ukiuga ni wega na ni mwega. Nĩ twacokia ngatho twamaneana na kũrĩ we Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩmeka. Twamahoera wega na ũtugi waku Mwathani, ũmarĩithagie riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro, magĩkũra Mwathani mamenyane nawe, mathomithagie ti-itherũ nĩ ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Isaia 54 atĩ aya Mwathani nĩwe ũrĩthomithagia kiugo gĩaku na nĩ ũrĩmaheaga thayũ mũnene, na ona gũtirĩ waheanire agatuĩka tũhũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũbango waku mwega igũrũ rĩa ithuothe. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani, tũcionaga tũgakena tũgakenga nĩ tondũ wa wega na wĩra wa moko maku nĩ mũthakama. Nĩ twagũcokeria ngatho, itĩkĩra kũmaririkana Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa guothe mathiagĩra, mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mararererwo Baba, ona arĩa maramata nĩ twamaneana kũrĩ we Mwathani. Twahoya wega na ũtugi waku maikaragie indo ciothe marabatarania Mwathani ũkaheana nĩ tondũ we gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ
gĩa gũtũtũria muoyo. Nĩ twacokia ngatho thengio nĩ gũtũhe mwana waku wa mũmwe ũrĩa ũtũkuĩire mehia nginya ihinda rĩrĩ, na tũkerwo nĩ tũhonoketio nĩ thakame ya Jesu. Twakĩarĩria ciana ici thakame ĩyo ya Jesu kũrĩa guothe ithiaga mĩciĩ-inĩ, kũrĩa guothe ithiaga igĩthaka, kũrĩa guothe ithiaga igĩthomithio nĩ arutani ao macukuru-inĩ, nĩ twamaneana kũrĩ we. Twaria thakame ya Jesu ĩmagitagĩre na ĩcoke kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, makĩmenya nĩ kũrĩ hinya mũnene umaga matu-inĩ ũrĩa maikaragia, ũkamagitĩra kũrĩ thũ, ndirũ, mĩtino ona mogwati mothe mangĩũka. Baba, twagũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kũhoera twana tũrĩa tũrwarĩte, ona twana tũrĩa twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro, ona nĩ kũrĩ tũngĩ tũtarĩ gĩa kũrĩa Mwathani, ona nĩ kũrĩ tũngĩ tũtarĩ na aciari, no rĩu Baba nĩ tũrakwĩhokera nĩ amu kĩũmbe gĩothe nĩwe wombire na ciana ici nĩwe ũmbĩte Mwathani. Twamathaithanĩra kũrĩ wo maririkanage onacio matarĩ amarori, reke ithe witũ wa matu-inĩ maikaragie, acio magĩte irio reke we ũheane, tondũ gũtirĩ kĩndũ gwaku gũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kũhona kũrĩ arĩa marwarĩte, onacio marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona angĩ marĩ mĩciĩ, ona kũrĩ angĩ Mwathani maciarirwo marĩ o cionje, na nĩ tũgũgũkũngũĩra tondũ nĩ ũmbi waku, na nĩ twamarĩria kĩrathimo kũrĩa marĩ. Indo ciaku ciothe Mwathani nĩ njega, makĩria igĩũka harĩa tũrĩ, nĩ itũtũragia muoyo na igatũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ona tũkagĩa gĩkeno. Twarĩria ciana ici gĩkeno gĩaku Baba, makĩria kũmenyana nawe no mahe wathĩki, nĩ tondũ wĩ mwega. Arĩa mamabangagĩra ũru, ona arĩa mamekaga ũru, ona rĩrĩa maikara-ini, wĩ Mwathani garũra ngoro cia andũ aku arĩa maramata ciana ici, nĩgetha ikũra ikũĩ na ikwendete na icoke kũmenyaga wĩ Ngai wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwarĩrĩria arĩa monete mĩtino, na nĩ tũkwarĩrĩria Mwathani thĩ yothe, ona hamwe na bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ ciana ciothe ikũmenye na itũre igitĩirwo, igakũra gũtuĩka kĩrĩa o we wathondekire kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ aciari nĩ twaria kĩrathimo, no heana indo cia gũtugana kũramata ciana ici, nĩ tondũ wĩ mwega. Kũrĩ arutani ao nĩ twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũgĩ na ũtugi waku maikaragie, matikae gwĩka ciana ici ũru, no mamahe ũgĩ ũrĩa Mwathani ũbangĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ twamarĩria as an individual magĩe na capacity ya go take up knowledge in your way in the mighty name of Jesus. Twacokia ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ tũrĩ na ciana, na rĩu ciana ici Mwathani ona kũrĩ itanoka kanitha tondũ itingĩhota kwĩrehe, o kũu irĩ mĩciĩ-inĩ nĩ twamarĩria kĩrathimo. Arĩa matoĩ kanitha Mwathani, ũi Baba, banga mĩbango yaku mĩega na magĩe andũ mangĩ marehe kiugo-inĩ gĩaku, ona kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ona kanitha-inĩ waku no ndũ nĩ kũrĩ muoyo. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũgwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ Mwathani, ona arĩa mamũrĩtwo na makaheo wathani nĩgetha matungatage ciana, twahoya matikae kũrĩa irio cia ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no ĩndĩ o mwana kĩrathimo gĩake gĩmũkinyĩre getha akũre, na rĩrĩa agakorwo mũkũrũ, nĩ amu ibuku rĩaku rĩa Isaiah no rĩtwĩrĩte that when you will be old and grey you still be he. Nĩ twaria kĩrathimo Mwathani igũrũ rĩa acio maramaramata indo cia ciana ici Mwathani, in the ecology and heritage we pray that you may preserve in the mighty name of Jesus. Twacokia ngatho, twahoya ũtugi waku ũtũiganage, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. You are blessed, Jerry. God bless you. Thank you, Elder Helena, gũtũtwara wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa registrar atũnyite ũgeni na atũhe maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo, mũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũkena ngĩmuona thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ atĩ nĩ atũkinyĩria mũico wa mweri wa gatano. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 31, no tuge nĩ tuonete guoko kwa Ngai agĩtũrathima, agĩtũgitĩra, na nĩkĩo twĩ haha twĩ muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kũmenya kana twĩ na ageni, ngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka kũhoya hamwe na ithuĩ, no twende gũkũmenya. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio arũgame?
Yes, twina mugeni reke tumuhurire ruhi ni tugukunyita ugeni guku gwitu muno wigue wiganeire wigue ati wi haria hagirire muthenya wa umuthi na angikorwo ni gucera ucerete ugicoka kwanyu tware ngeithi na angikorwo ni guka ukite ugetha nyumba ya ihoero no twende gukunyita ugeni na no twende gukumenya makiria koguo thutha wa githomo ungiuka vestry itu mwena uyu no tumenyane na nigetha Ngai aturathime hamwe. Karibu sana kei tumuhurire makofi ringi ni undu wa guka. Umuthi turatongorio ni JPRC kuma rucine ni marutite wira mwega reke tumacokerie ngatho na kumahurira ruhi. Ngai wa moya murathime ni twona ni mwihariirie na mugoka gutungata ngoro citu. Kiumia giki kingi kiroka tugakorwo na Women's Guild ni kiumia kiao kiranjia rucio na reke tumahoere makihariria. Ni tukwenda kumumenyithia kuma district ya Kanan na ati ni hari umwe witu matigitwo ni muciari wao Jane Njage father in law ni arikitie kuhuruka na ni turagite na ihinda turahoya nao na ni marahariria gugathie kuhurukia baba wao okuria Embu no ni turoria kanitha tuthie na mbere kumahoera na kumanyitirira ni tondu mena hospital bill nene hindi ya baba ararwarite na ungikorwo wena kanya ga kumanyitirira no utweke wa kirathimo kurio na indo ciaku na hamwe na mahoya. Umuthi tutinahota guthie tutingihotire gucemania ni tondu ni marehoete ni undu wa guthie mucii guthie kuhariria uhoro wa mathiko kwi tariki icio 3 Wednesday no iroka. Ni gwenda gucokia ngatho on behalf of family ya Isaac and Margaret Kamau ni matutumeire kandi thaka muno na ni tailor made for us ni ya Pcea Membley Church na ni marenda gucokia ngatho cia mwanya kuri ithwe na mutungatiri witu ni undu wa uria maiguire tumanyitiriire hindi ria mamu wao Monica Ndua ahurukire ni marauga riari ihinda riritu muno na tukirugama nao na mahoya na indo citu na makauga uhoro cio no amaheire hinya ono kiumiriria ngoro ciao muno kogo ni marauga ni maiguite wendo witu ono uria tumanyitiriire na makauga Ngai wa moya aturathime ithuothe na atwike wega na ni magukite na kiheo gia gucokia ngatho na ni twakiamukira handu ha kanitha. Riu ndina matangatho kuma wabici ya parish ngumathoma uria mahana. Ni tukwirwo tunyite ngeithi thiini wa ritwa ria Mwathani kuma kanitha ya Pcea Membley Parish. Wa mbere ni choir na evangelism na andũ a praise and worship gucokerio ngatho ni undu uria maracemanirie na mutungatiri witu hindi ria metirwo Wednesday no irahetukire mwamukire ngatho icio. Wa kere kuma desk ya Women's Guild ni turerwo ati umuthi niguo kiumia kiao kira launchwo na ni twarithio hau mbere ni patron witu ena ithwe rucine mutungatiri ni uma guku githomo gia githungu na lounge no riu patron wa Women's Guild no guto launchira ni tondu mutungatiri ekuria kanitha-ini witu wa Tumauni Gitothua onake agithie kuhoya nao na ku launch Women's Guild Week. Ni tukwira ati kuma rucio nginya Sunday ni gukorwo na activities ciekuo na tukerwo ati muthenya wa kiumia gugakorwo na githomo kimwe koguo tunyite hau wega githomo gikanjia thaa 3 cia rucine na tukerwo tuhoe na twiharirie tugiuka kunyitirira Women's Guild areta unduire witu hindi iria group ina kiumia kiao ni turugamaga nao koguo ni wega tumahoere na twiharirie gukamanyitirira hindi yo muthenya wa kiumia. Ni tukwirwo ati gwi muthenya wa Wednesday ni gugakorwo wi muthenya wa mahoya na kwihinga
kuri members of the Women's Guild, na tukerwo ati uhoro ucio ukanjia kuma thinacara ya rucini nginya thinacara ya hwaini niguo gukwihingwo, na gucoke members othe macemanie guku kanitha-ini kwanjia thaa 11. Koguo rekei twiharirie ithuĩ tũrĩ a Women's Guild tukihoera muthenya ucio. Ona mũmbemba ũngĩ ũtarĩ wa Women's Guild angĩenda kũnyitanĩrĩra na ithuĩ no anyitanĩrĩre na ithuĩ kuhoya na ithuĩ muthenya ucio, na tukerwo tugoka tugakorwo guku hindi ĩyo kwanjia thaa 11, na tunyite hau tucemanagia muthenya wa Thursday. Koguo tutikahĩtanie, tumenye ni muthenya wa Wednesday kiumia gĩkĩ turacemania. Then tukwirwo muthenya ũrĩ wa Friday tariki 5 Women's Guild ni marenda gugoka guku program ĩrĩa twĩtaga ya PPI ĩrĩa tukaga tukahoya na ciana citũ every Friday. Women's Guild nĩo magakorwo me wĩra hĩndĩ ĩyo guka kuhunjia ndũmĩrĩri njega na ciana, na nĩ tũkũrio tugoka kwanjia thaa 1:30 nginya thaa 3, na tugoka na twĩyohete itambaya citũ cia guild, na nĩ tũraringagĩrĩrio mũno onoko no ũrathiĩ wĩra kana biacara-inĩ yaku, nĩ tondũ program ĩyo ĩthiraga thaa 3, no ũhoe rũtha o kwa kahinda kanini nigetha ucoke ũthiĩ maũndũ-inĩ maku. Wagatatũ nĩ tũkwĩrwo andũ arĩa marathiĩ kĩrathi no mararirikanio atĩ twĩna session igĩrĩ, lessons igĩrĩ o wiki, na arĩa maugire nĩ marĩcemanagia Thursday no kũracemanio kwanjia thinacara na nuthu o every Thursday, na arĩa macemanagia Saturday bado no maracemania thaa 1:30, na andũ othe makerwo arĩa marathoma irathi icio mathiĩ na mbere gũcithoma matagũtĩra. Na tũkerwo atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka irathi icio igakorwo gũkũ Pcea Membley, nĩ tondũ wiki icio igĩrĩ ithirĩte kũrathiagwo, kana wiki ĩyo ĩrahĩtũkire kũrathiagwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Tumaini. Koguo members arĩa mara attend manyite ũguo. Then wa kana nĩ atĩ nĩ tũkwĩrwo hĩndĩ ĩrĩa tũrehaga gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 mweri ũyũ tũroka wa June, muthenya ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Sunday 14th. Koguo tũthiĩ na mbere kuhoya na kwĩharĩrĩria, na kũngĩgĩkorwo ndũgakorwo kuo kana no wende ona gũkũrehe kiumia gĩkĩ kĩroka, mũndũ ndagirĩtio no arehe ihinda rĩrĩa angĩona angĩhota. Then wa gatano nĩ tũraririkanio ũhoro ũrĩa tũreta wa Parish Mega Day ũrĩa ũgakorwo tariki 12 wa July. Ithuothe tũrĩ members a kanitha ũyũ nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ũrĩa twaranĩirie muthenya wa district, that is last Sunday. Tũthiĩ na mbere kũhoera ũhoro ũcio na kwĩharĩria nigetha tũhote gũkinyia mbeca iria twarĩkanĩire. O district nĩ erirwo mbeca iria irendekana, koguo rekei tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Then wa gatandatũ nĩ atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka no kwenda kũririkanio atĩ tũkanjia kwanjia thaa 3 o ũrĩa ngũgwetete hau mbere. Koguo rekei tunyite ũguo, especially ithuĩ twendete gũka Gĩkũyũ. Ũngĩgoka thaa 5:30 gakora gĩthomo kĩ hakuhĩ gũthira, koguo rekei tunyite ũguo. Wa mũico nĩ atĩ wabici ya parish nĩ renda gũtũrathimithĩria wiki na kĩrathimo, na tũkerwo atĩ o ũrĩa tũthiaga na mbere kũhoya district-inĩ citũ kana maũndũ marĩa tũbangĩte na ikundi tiganĩte, tũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai. Koguo macio nĩmo mohoro marĩa tuma namo kuma wabici-inĩ ya parish. Ũrĩa ũngĩ ndĩ naguo nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa mũico wa May nĩ tũcelebrataga andũ arĩa maciarĩtwo May. Ũngĩkorwo wĩ haha na waciarirwo mweri wa gatano, no twende gũkenerera Mwathani, nĩ gũtũhe we gũka ũtuĩke ũmwe witũ. Ũngĩkorwo wĩ haha rũgama. Tũtirĩ, nĩ ndona Gĩkũyũ tũtirĩ, English service nĩ tuma na andũ aiganona, na nĩ tũkenereire ũhoro ũcio, na tũgathiĩ na mbere tũkiugaga Ngai atũteithie na tũrathime. Na ũhoro ũcio wa birthday no ndamwĩrire no ndĩrenda mũnjĩre nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka
tuthie na mbere gukenerera guciarwo gwitu nĩ tondũ Ngai atũmire tũke gũkũ thĩ twĩna iheo iria tũreheire gũkũ Membley. Bwana asifiwe. Rĩu nguona tũgũthiĩ ũhoro wa kũhoera Women's Guild Week, na nĩ go invite patron wa Women's Guild athiĩ na mbere. Athaici mũrathimo mũno na kiumia kĩega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kamuiguire heho. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa mũgeni njĩtagwo Njai wa Njoroge, ndi mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia, nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akandũria. Atumia Guild tarũgamai. Ithuothe nĩ tũraririkana ta atumia Guild atĩ nĩ tũkanjia kiumia gitũ rũciũ na climax mũthenya wa Sunday o toguo twanĩrĩrwo. Program ya Guild nĩ ĩkũtũmwo thĩinĩ wa woro-inĩ citũ ciothe, tondũ ndĩreciria thĩinĩ wa woro-inĩ citũ ciothe tiga ya athuri gũtirĩ handũ haga mũtumia Guild. Bwana Yesu asifiwe. No ya athuri ĩtakoragwo na atumia, otherwise ĩno ĩngĩ woro ici ingĩ ciothe cikoragwo na atumia. Nĩ ngwenda kuoya mweke ndĩmwĩre nĩ tũlaunchire Guild Week na mũtungatĩri gĩthomo gĩa gĩthũngũ, na rĩu ũrĩa tũgwĩka no kũhoya tũkũhoya nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, na njũrie andũ arĩa me athuri, tondũ acio nĩo matakĩrĩ atumia, tondũ Guild nĩ atumia, nĩ twamũ invite mũgoka mũtũnyitĩrĩre mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Reke ithuothe tũkĩrũgame. O rĩngĩ Mwathani tũkwenda gũkwambararia na gũgũtĩĩa, tũgakena Mwathani tondũ ona wa gũtũhe mweke ũyũ tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩa Guild, na tũgacokia ngatho na nĩ tondũ wa kanitha witũ ona gũtũthurĩra kiumia kĩmwe thĩinĩ wa mwaka, na nĩgetha tũgĩage na ihinda rĩa gũcemania na kwaranĩria na kũhunjia ona gũkũgoca na kumagara. Mwathani amũkĩra ngatho citũ, na rĩu mũthenya ũcio Mwathani nĩ tũneanĩte thĩinĩ wa guoko-inĩ gwaku kiumia gĩkĩ gĩothe kuma Jumatatũ kinya kiumia, tũgagĩkũhoya ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Mwathani reke twĩke nĩ tondũ wa ũgoci waku Ngai witũ, na makĩria tũhotithie nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Twĩkĩre hinya arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya Mwathani, na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ rwega. Mwathani twakũhoya maũndũ mothe tũbangĩte, Mwathani twakũhoya ũkamakinyanĩria. Mwathani wendi witũ ũtuĩke wa kũhinga, ona wendi waku Ngai witũ ũtuĩke wa kũhinga. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Atumia mũkĩririkane ũguo twakĩrwo nĩ registrar ũhoro wa program ya mũthenya. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe. Thank you elders. Nĩ ihinda rĩu mwatũtwarithia wega. Ũguo mwaigua JPRC nĩwe gũtongoragia ũmũthĩ, na first service nĩ tuma na mwaria, no nĩ ũndũ nĩ egũthiaga handũ hangĩ ndangĩahota kwarĩria andũ a Kikuyu, na ekwaragia ũhoro wa voter registration, kuoya kandi ya kũhũra kura, na ndigwĩciragia topic ĩyo no yume ũrĩa yauma, ona twaigua no tũmwĩte rĩngĩ when we have one service. Gũhutio kĩndũ kĩmwe tondũ ona mũtungatĩri nĩ acokera hau mũno, he handũ oria atĩrĩrĩ, nĩa maikirie kura the year 2013 rĩrĩa twathuraga thirikari ya Jubilee, no waikirie kura tuoe guoko na igũrũ, ta nĩ tuoe guoko na igũrũ mũndũ waikirie kura 2013. Tũige moko thĩ na ti Gen Z. Haya, andũ aya angĩ mũndũ ũtaikirie kura 2013 na nĩ mũndũ wĩ over 40 na kũu, tiga rĩu Gen Z aya anini, mũndũ wa rika rĩu rĩngĩ ndaikirie kura 2013 oe guoko na igũrũ.
hena ũmwe hau na hena ũmwe ndanatwĩra ndaikirie 2013 kana ndaikirie nĩ ũndũ wa ũcio ũmwe woya guoko na igũrũ twerwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndwaikirie kura 2013 ũmenye rĩtwa rĩaku rĩtirĩ register-inĩ ya voters. Nĩtwanyitanĩra hau kwoguo no ũthiĩ mũthenya wa gũikia kura ũkore rĩtwa rĩaku hatirĩ, kwoguo bado voter registration no ĩrathiĩ na mbere, tikuga rĩrĩa mareheririo matũra-inĩ voter registration ndĩrathiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ ofici cia ABC Rũirũ atĩ hakuhĩ na judiciary no ũkwĩyandĩkithia kura. Ũngĩkorwo na mwana ũrarĩkirie form 4 na kura ikĩoywo gĩbandĩ gĩake gĩtiraumĩte, mũmahimize mathiĩ moe kura, na bado nĩ gũgũkorwo na ihinda rĩngĩ mekũheana ihinda rĩarĩa matanahota kwĩyandĩkithia kura. Kwoguo we ũtaikirie kura 2013 ũthiĩ kwa ofici cia IEBC ũthiĩ ũrore kana rĩtwa rĩaku rĩho, tondũ no ũkore rĩtirĩ ho, you are never captured, andũ makĩoywo na new biometrics. Na ngwĩciria no twagĩteithĩka onogo ndinakĩhota kwaria mũno ta mũndũ ũcio wa IEBC thĩ to twakĩnyita ũndũ andũ a Kikuyu service. Yes, thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ithoma rĩmwe tu kuma Thaburi 126 na tũgũthomerwo nĩ Francis Chege. Bwana asifiwe kanisa. Nindetwo Francis Chege. Nĩngũmũthomera ithoma rĩa ũmũthĩ rĩkuma Thaburi 126 tũthome mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ. Ke tũthome. Rĩrĩa Jehova agarũrire a Zayuni arĩa atahe akĩmainũkia rĩ, twahanire ta andũ mekũrota. Tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũrwo mĩtheko, nĩmĩ citũ igakĩiyũrwo mũkũngũĩro. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũgĩkĩranwo atĩrĩ, Jehova nĩekire andũ aya maũndũ manene. Ĩni nĩ maũndũ manene Jehova atwĩkire, na ithuĩ nĩtũgũkena nĩ ũndũ wamo. Jehova kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia gũthĩ-inĩ icokaga kũiyũra. Arĩa marahanda na maithori makagetha o magĩkũngũyagia. Mũndũ ona agĩthiĩ akĩrĩraga, akuĩte mbegũ agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia, ena etia ciake cia ngano. Na rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ, kiugo gĩthiĩ na mbere. Tũtingiuga Francis ndanathoma wega na Gĩkũyũ, na andũ aingĩ mũno nĩ mararemirwo tũrorĩtie matũthomere na Gĩkũyũ, kĩu tũtingĩhota, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Thank you Francis, nĩ watũthomera wega, na rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa kũharĩrĩria mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli. Twĩkĩrĩrwo screen-inĩ, then praise team mũtuongoze. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mamitĩtwo mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu,
Ideria mariohore mutuge kai motae gai wito motimo ema kai motae oriatae Bosya gai wito Rigogona riri muoyo Twahota tia kumuindira Twigobo Ibosya gai wito Twashinaga tugitwara Magogona majino mbere yake Kungoyagera nikumenya turiohore twahota tia kumuinira twiho kai motae gai wito timoima kai motae oriatae Gai wito Tigokona riri muoyo Twahota tia kumuindira Twigobo Tuikare thi Rekei tuhoe Nituoka mbere yaku Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ watũhe nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ. Nĩ tũkwenda kwĩiga mbere yaku makĩria nĩgetha tũhote kũnyita ũrĩa we ũkwenda ũgereire niĩ ũrũgamĩtie mahinda-inĩ maya ma mĩaraho. Nĩ tũgũgĩeterera kũrĩ we Ngai na tondũ ndũngĩtũrehe nyũmba yaku tũhũ ũtarĩ na ũrĩa ũtũharĩrĩirie reke tũigue ũrĩa ũkwenda kuuga na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Nĩ ngwenda kuuga njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua. Jesũ nĩ Mwathani akahonokia akahe kĩĩrĩgĩrĩro na ũhoro ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ tondũ nĩ menyaga ndĩ hĩndĩ itarĩ mũndũ kũrĩ na rĩu Mwathani nĩ anduĩte mũndũ kũrĩ. Ithoma tuma na rĩmwe rĩu twathomerwo kuma Thaburi 126 na nĩ ngwenda kwambĩrĩria kũgweta atĩ he mwanake ũmwe ndandĩkĩte wĩra ona ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ tũtirĩ nake nĩ tondũ nĩ agĩtigire wĩra na mwanake ũcio nĩ ahete testimony yake na ĩgĩtũma menye maũndũ itecirĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mwanake ũcio anjĩraga atĩ nĩ aikarĩte rũmande mĩaka 12 na thutha wa gwĩka appeal igũrũ rĩa cira ũrĩa arĩ naguo nĩ ahotanire na kĩrekio na ngĩmwandĩka ndiamenyete ũhoro ũcio na mwanake ũcio anjĩraga atĩ ndũrĩ wona ihinda iritũ ta mũndũ anyitĩtwo agaikio cero kana akohwo kĩoho agathiĩ njera. Nĩ anjĩraga atĩ kũndũ kũu gũtikoragwo na freedom ona nĩ anjĩraga mũndũ nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mũno ona akanjĩraga rĩu niĩ tondũ ndĩ muohore na nĩkĩo ndĩ gũkũ gwaku ndingĩenda gũthaka nduĩke no njoke
igoti-inĩ rĩngĩ nduĩke atĩ niĩ no njohwo, tondũ mathĩna marĩa mũndũ ageragĩra nĩ manene mũno. In fact anjĩraga niĩ ona ingĩkora andũ makĩrũa nĩ kũra njũraga, ingĩigua andũ makĩrumana nĩ kwehera njeheraga, ndikerwo nyuma ho ndaigua ũhoro ũcio. Ona akĩnjĩra he hĩndĩ ĩmwe meranie na mũrata wake tondũ wa mathĩna marĩa maragerera matikũrĩa irio nĩgetha makue, na magĩikara matekũrĩa irio, na thikũ ya kanana rĩrĩa yakinyire mũratawe ageragia kũrũgama akaremwo, na nĩonire ihinda iritũ mũno tondũ nĩ kũũrio ararega gũkĩra nĩ kũrwara arwarĩte, gwĩtuĩka nĩ kũrĩa atarĩaga irio. In fact anjĩrire atĩ thĩna ũrĩa agereire tondũ erirwo areheirwo ũcũrũ mũhiũ, akĩnyitanĩrwo akĩheo ũrĩa mbũri mwona ĩkĩheo ndawa, atĩ wa mũcinire woimaga ũguo koimĩra na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ. Ngakĩona thĩna ũcio ũkĩrĩ mũnene mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũrĩa tũgũcĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa ciana ici cia Isiraeli, ngona andũ mena gĩkeno kĩnene mũno, thiũ ciao ngaciona ũrĩa icanjamũkĩte, na thĩinĩ wa thaburia ĩno ya 160 ĩratuonia atĩ rũrũ nĩ rwĩmbo mainaga makenete mũno, magĩcokagĩria Ngai wao ngatho nĩ ũndũ wa kũmaruta bũrũri wa ũkombo kũrĩa matahĩtwo. Macokagĩria Ngai ngatho maririkana ũhoro wa wega mwega ũrĩa monete nĩ tondũ Ngai nĩ amarutĩte bũrũri wa ũkombo. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa verse 1 ĩrĩa kugaga rĩrĩa Jehova agarũrire a Zayuni arĩa atahe akĩmainũkia rĩ, twahanĩte ta andũ mekũrota. Nĩ tondũ kũrĩa Ngai amarutĩte matingĩtĩkia atĩ rĩu nĩo moimĩte ũkombo-inĩ, rĩu magacoka bũrũri wao ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Na nĩ ndĩrageragia gwĩciria ngona nĩ ngwenda mũno kũmenya kaĩ mathĩna marĩa monetwo nĩ Isiraeli mahanaga atĩa. Maya rĩu maratũma matumũre tũnua twao, marute testimony makenete mũno ũrĩa Ngai amekĩte maũndũ manene. Na rĩrĩa ndĩraroraga ndĩrona atĩ mĩnyamaro ĩmwe ĩrĩa macemanirie nayo nĩ ũhoro wa gũceparĩtwo na matũũra marĩa maikaraga, o hamwe na ũhoro wa hekarũ ĩrĩa mahoyagĩra. Nĩ tondũ aya marĩa andũ athure nĩ Ngai na nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa mahoya, koguo nĩ mendaga gũthiĩ hekarũ-inĩ nĩgetha mathiĩ makahoye Ngai. Rĩu nĩ marutwo matwarwo ũkombo-inĩ, koguo maũndũ marĩa marekaga thĩinĩ wa matũũra mao ũhoro ũcio magakorwo matirĩ naguo. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩtie Jerusalem kũu nĩkuo Ngai akoragwo. Ũcio nĩ wĩtĩkio makoretwo menaguo, na rĩu ũhoro wa mũhoere nĩ wakĩgĩra hinya. Na nĩkĩo tũrona thĩinĩ, ũngĩguũria thĩinĩ wa Psalms 137 verse 1 nĩ roiga atĩrĩrĩ, ngurumo-inĩ cia Babyloni rĩ, nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni. Zayuni nĩ Jerusalem. Nĩ twĩragwo atĩ nĩ kwarĩ na ahil, nĩ irema, he kĩrĩma gĩetagwo Zayuni, na nĩkĩo nakĩ thĩinĩ wa Jerusalem, na metĩkagia atĩ presence ya Ngai ĩ hau hamwe na andũ ake. Koguo nĩkĩo raigua atĩ
mareraga me njũĩ-inĩ cia Babylon maririkana kũrĩa moimire, magatuĩka a kũnyitwo nĩ thĩna, makagĩa na deep sorrow and longing for home, makerirĩria ũrĩa mangĩcoka mũciĩ. Ũrĩa ũngĩ naguo, kĩrĩa gĩatũmire matahũ nĩ ũndũ wa ũremi, kũremera Ngai, na Ngai nĩ akoretwo agĩtuma irĩkanĩro na ciana cia Isiraeli, ona nĩ ahũthagĩra anabii nĩgetha merwo ũhoro wa mũikarĩre, na makerwo ũhoro wa mehia mũtigane namo, ũhoro wa hoi wa idols mũtigane naguo, ũhoro wa injustice onaguo makerwo maũndũ mau mothe no matũme mũtuĩrwo itua rĩtarĩ rĩega, no makĩriganĩrwo makĩhana nĩ andũ mekũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na ũgĩtũma meingĩrie thĩna-inĩ. Na tondũ nĩ andũ mathurĩtwo nĩ Ngai, ũndũ ũyũ nĩ watũmire ona magĩe na gĩconoko kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa marĩ ithamĩrio, ona makaiguaga ngoro ciao cinyihĩte kana igĩte na mathĩna, mamenya nĩo metonyereirie thĩna-inĩ ũcio. Ũrĩa ũngĩ naguo, he kĩndũ gĩtagwo loss of identity and dignity. Mũndũ, kwĩna maũndũ marĩa matuaga mũndũ maũndũ marĩa mangĩtũma ũheo gĩtĩo thĩinĩ wa community, maũndũ marĩa mangĩtũma ũheo respect thĩinĩ wa community, kana o kũrĩa ũrĩ even in a working environment. Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kana hĩndĩ ĩrĩa matahĩtwo, rĩu maũndũ mau matingĩonekire tondũ already marĩ ngombo, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩheire gĩtĩo, na ũhoro ũcio wothe ũgakĩgĩa thĩna tondũ marĩ thĩinĩ wa foreign nation. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro kwa ihinda inene, na rĩu kĩĩrĩgĩrĩro kĩagĩte tondũ nĩ maikarĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo, na makona Ngai tariganĩirwo nĩo, na makarigwo atĩrĩrĩ kana Ngai no akamateithia hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ona nĩ mamenyaga onao nĩ mehĩtie Ngai. Na rĩu nĩkĩo ona harĩa makĩina rwĩmbo makĩruta testimony, ona marona tarĩ iroto, tondũ maikarĩte ihinda inene mũno marĩ thĩinĩ wa ũkombo. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa kĩroho. Nĩ ndĩmwĩrire atĩ thĩinĩ wa kũrĩa Jerusalem nĩ kwarĩ na temple kũrĩa mathiaga kana ihoero, na rĩu me thĩinĩ wa ũkombo, rĩu ũhoro ũcio naguo wakĩrĩ na thĩna mũno, na matingĩonire ũhoro wa kũhoya wega, na ũhoro ũcio ũgagĩtũma matuĩke weekend spiritually, na mũtũrĩre ũcio ũgagĩkorwo ndwakĩrĩ mwega. Na tũngĩona thĩinĩ wa Thaburi 137 verse 4, ndikuga tũthome, no ĩroiga atĩrĩrĩ, tũngĩina atĩa rwĩmbo rwa Jehova tũrĩ ageni. Koguo nĩ andũ makinyĩte handũ makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Relationship yao na Ngai ĩgakorwo ĩtiganĩte. Rĩu koguo magakĩigua mena ihoru inene mũno, na magakaigua me so much discouraged. Ũrĩa ũngĩ naguo
nĩ tũkugĩte atĩ they were chosen nation, marĩ andũ a Ngai, na nĩ maikarire mĩaka mĩingĩ magĩgacoka gũcoka bũrũri ũrĩa wĩ wao kũrĩa matahĩtwo. No ũndũ ũmwe nĩ atĩ ona matuĩka so much discouraged, Ngai no amaiguĩrĩire tha na akĩmacokia bũrũri ũrĩa wĩ wao. Nĩ ndĩraroraga ngona ona mũthuri ũgwĩtwo Job, onake Job no agereire mathĩna maingĩ mũno, nĩ tũĩ ũhoro wa Job mũno. Thĩinĩ wa Job chapter 1, Job chapter 2, Job chapter 3, Job chapter 6 and 7, tũngĩthoma nĩ tũkũigua mathĩna marĩa mothe Job agereire. Tũkona agĩte ciana ciake igakua, ũtonga arĩ naguo na properties nacio cigathira. Tũkona we mwenyewe akĩgĩa na ũhoro wa ndwari na akagĩa na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũkona akĩheo discouragement nĩ arata ake, onake we mwenyewe tũkona orĩtwo nĩ hinya, ona akarĩra maithori. Ngai ndaigana kũmũtiganĩria nĩ tondũ nĩ ndungata yake. Nĩ tũkuona agĩcokeria ũgima wake wa mwĩrĩ, ona tũkona akĩgĩa rĩngĩ na gĩkeno na bamĩrĩ yake, ona tũkona ũtonga wake watuĩka doubled, ona tũkona akĩheo gĩtĩo nĩ andũ, na tũkona ena peace and happiness. Koguo ambĩrĩria ambagĩa na mathĩna, Ngai acoka amũruta mathĩna-inĩ, amũhe gĩkeno. Ithuĩ na ithuĩ ta Kristiano, ithuĩ tũtirĩ a mwanya, ona ithuĩ no tũragerera maũndũ-inĩ maritũ. In fact, ono ũgĩthiĩ ũguo nĩ ũkũigua andũ makĩaria ũhoro wa financial constraint, nĩ tondũ nĩ tũgĩire na mathĩna maingĩ mũno. Na ta ihinda rĩrĩ andũ a KRA, ona ngoyo wa KRA ndũgagĩke atĩ mũno, no nĩ mũtũtindĩkire mũno, nĩ tondũ tũrateng'erio ũtukũ na mũthenya, na magoti ndiroiga nĩ moru kũruta, twagĩrĩirwo nĩ kũruta magoti nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Rĩu twakĩrora kũndũ guothe tũkonaga atĩ ona biacara citũ imwe nĩ kũgwa iragwa, kũrĩa tũraruta ũteithio wa o mũthenya tũkona nĩ kwambĩrĩirie kũhotoma. Ona andũ arĩa andĩke rĩ, ona capacity gatikĩũragio, nĩ irengagĩrwo harĩa gĩtingĩ-inĩ, ona ndũragio ũkoraga nĩ irarengirwo. Rĩu koguo mathĩna makĩrĩ kuo, mĩrimũ onayo no ĩtũgitĩire, no ĩtũgitĩire kana nĩ tũgũmĩire, nĩguo ona mĩrimũ no ĩtũgũmĩire. Rĩngĩ nĩwe wĩna ndwari, rĩngĩ nĩ mũndũ wa bamĩrĩ yanyu ena ndwari, mwathi mwerwo mbirũ ũrĩa ĩhana, tondũ nĩ twerwo ũhoro wa mbirũ ũrĩa ĩnene kũrĩ andũ acio mwendwa warahurũkire. Rĩu tũgagĩkorwo twĩna mũrigo mũnene mũno ngoro-inĩ citũ, na ũhoro ũcio ũgatũgĩtĩra hinya mũno. Ona thĩinĩ wa family matters, no kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa family citũ rĩmwe matũmaga nginya kũgĩe na conflicts. Rĩu tũgagĩkorwo nĩ tũrahĩngĩcana mũno kũu family-inĩ, ona mũkaga kũiguana wega, na maũndũ magakorwo na mũmwe gũkua ihinda inene mũno, rĩmwe nginya tũkarigwo kana Ngai witũ arĩ kuo. Maũndũ ma magoti, angorwo he kĩndũ
gikamaga andu mbia muno ni magoti rĩngĩ mũndũ nĩagũthitire rĩngĩ mũndũ nĩ indo cia kwenda gũtunyana no nginya ũthiĩ igoti-inĩ maya nĩ maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩtũhinyĩrĩria mũno ona politics ta rĩu ndĩigua nginya andũ nĩ mamakĩte mũno rĩrĩa tũrerirwo ũhoro wa Ebola nĩ tũgwakĩrwo center gũkũ ndĩigua ũhoro ũcio ũraigua mũndũ wothe akĩũria kaĩ thirikari ĩno ĩhana atĩa thirikari ĩno ĩhana rĩu maũndũ mau magatũma andũ nginya magĩe na stress makarigwo bũrũri ũyũ gũkorwo ũhana atĩa ona maũndũ ma mĩgũnda rĩ tondũ ona mũno matũkoretwo me thĩinĩ witũ rĩ ona makorwo mena ngucanio nene mũno ona kanitha-inĩ rĩ mathĩna marĩ o kuo gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mathĩna no ũmũthĩ mwathani nĩ arenda kũũmĩrĩria ngoro citũ no tũgerere mathĩna-inĩ kwa ihinda inene mũno o toguo ciana cia Isiraeli ciagereire mathĩna-inĩ ihinda inene mũno no tũtigũtũra thĩna-inĩ mwathani aroiga ndariganĩirwo nĩ ithuĩ mwathani no aroka gũtũhonokia mwathani no egũka gwĩkĩra testimony njerũ tũnua-inĩ twitũ na titherũ andũ matuona o toguo ciana cia Isiraeli cieragwo makeragwo andũ aya nĩ arathime andũ aya Ngai wao nĩ mũnene andũ aya Ngai wao nĩ ameciragia rĩu nĩ tũrakĩũmĩrĩrio nĩ ciugo icio na nĩ njũĩ no Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga maũndũ mega nĩ tondũ nĩwe twĩhokete rekei tũrie maitho maitũ harĩ mwathani rekei tũhoe Ngai rekei tũinamĩrĩre twĩre mwathani niwe tũkwenda tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na nowe gũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru amen. Thengiũ Elda gũtũhunjĩria wega na gũtũhe mwĩhoko twanjĩrĩirie kũheo mwĩhoko o rĩrĩa twambĩrĩirie kũinĩrwo nĩ worship team choir rĩu ningĩ Elda acoka rĩu ningĩ atũmĩrĩria biũ twerwo atĩ tũcũthĩrĩrie Ngai nĩkuo ũteithio witũ kuma na harĩa ũndũ ndakĩnyita mathĩna maya andũ aya mageragĩra rĩ nĩ kũremera Ngai hihi twahota gũkorwo na ithuĩ he handũ tũremeire Ngai thirikari igatuĩka nginya tũrona tarĩ o problem na rĩngĩ problem ti thirikari rĩngĩ o mũndũ angĩchunguca o mũndũ erore kanitha mũciĩ gwaku hihi he handũ tũranĩtwo na Ngai tũkagerera maũndũ mamwe tũragerera ta ciana cia Isiraeli no tũkerwo atĩ ona twagerera maũndũ-inĩ macio Ngai nĩ aratwĩra tũmũcokerere twamũcokerera there is restoration Ngai nĩ gũtũcokia harĩa twagĩrĩire gũkorwo worship itũ ĩcoke ũrĩa yagĩrĩire kanitha itũ ĩkorwo na ũrugarĩ ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩnaguo mathirĩ ta macio tũragweterwo tũkaigua nĩ atĩa tũgwĩka atĩ twacũthĩrĩria Ngai na tũmũcokerere maũndũ macio mothe nĩ aroka gũtũninĩra tondũ ona kwaya nĩyo maugire atĩ Jesũ nĩwe wauga twamũcũthĩrĩria atĩ maũndũ macio mothe niwe wauga nĩ aroka gũtwĩkĩra he is coming to restore us where we are supposed to be nĩ egũtũhonokia mathĩna-inĩ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ watũhunjĩria wega mũno Elda onanga ndirĩ ndakorwo gũkũ ũgakorwo ũkĩhunjia ngagũthikĩrĩria watũhunjĩria wega mũno Ngai akũrathime na tuhunjagĩrie maingĩ nĩ watũrĩithia wega mũno tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ twakinya mũthia wa ithoma rĩa Kikuyu service na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Hawa Wairimũ wa Karũga currently chair wa JPRC na ithuĩ tũgũtongoragia ngacokeria the leadership of the church ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kau gũtongoria ona kũrehe maũndũ mega ma kuhamasisha watu ũhoro wa voter registration na nĩ ndĩraririkanio nĩ ngĩrigani kiugo kĩagĩrire ndariganĩrwo tũtirĩ tũrahotha koguo nĩ ngwarika our elder
Muigai atutwarithie kibindi kiu nigetha turikie service. Hey, thank you. Nitumuhurire iroheo na kiugo nĩ gĩathiĩ wega na nĩ twarathimwo ithe tiguo tũrĩ andũ arathime Mwathani agocwo. Ndaigua gĩ kiugo kĩega mũno, Ngai nĩ egũtũririkana maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. First service nĩ ngũgwetete ũhoro wa Arsenal, ona ithuĩ andũ a Arsenal Ngai no egũtũririkana. Koguo kiugo kĩu no kĩrakĩra andũ amwe hinya arĩa matabuataga mũbira. Arsenal marahotirwo na penalty. Why? Penalty. Rĩu kamaicani karĩa kanini kendete mũno mũkĩharĩria mbeca mũhothi kendete mũno mũbira. Rĩu karanjĩrire to predict na tondũ gakorwo ge ka Man U rĩ, rĩu karasupportaga PSG ĩrĩa ĩrahũranaga na Arsenal. Rĩu nani ndĩ mwena wa Arsenal na karanjĩra predict tũkũhũtwo na mbaũ cigana. Ndĩrakera tũkũhota na mbaũ 2-1. Rĩu mũbira ũrakĩambire, tũrahinga ngũri ya mbere na 5 minutes. Ndĩrona nĩ tũkũhotana. Tũracoka tũrahotwo mũico na penalty. Rĩu mũndũ ũcio ũraruzire penalty ĩyo rĩ, ndũkuona mũndũ no aigue ũru mũno. Nĩ andũ matũmaga bica mamũtuĩte mũtumia na agekĩrwo mũkanda ta ũrĩa wĩna hunja harĩa wandĩkĩtwo miss penalty. Ndona creativity ĩyo. Bwana asifiwe. Ngwendaga twĩharĩrie nĩ mũhothi tũrũgame na igũrũ nigetha tutuĩke a kũhera mũhothi. Angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩrĩa tithe yake no arehe tũhoe hamwe. Na deacons mwĩharĩrie nigetha twahoya tuthiĩ na arua tũrĩkĩrĩrie na ndagĩka nini o ũrĩa kũhotekeka. Anyone with tithe no oke tũhoe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ, tũkwambararie Mwathani nĩ kiugo gĩaku, o toguo watwĩra atĩ twĩna mwĩhoko Ngai witũ, ona tũngĩgerera maũndũ maritũ, Ngai nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ na maũndũ macio no marĩkinya mũthia. Nĩ tũkuga nĩ wega nĩ tondũ wa indo icio tũhete. Nĩ tũramenya atĩ ona hĩndĩ ĩyo Israeli marĩ ũkombo-inĩ, ũndũ ũmwe matangĩahotire kũgoca naguo nĩ nginya wĩheani, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte ũgatũprovidera na indo tofauti, mawĩra, biacara, ona families. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai, kĩrĩa tũreheire nyũmba yaku twakũria ũkĩamũkĩre Mwathani na ũtuĩke wa kũrathima nginya indo icio tũhete ikorwo ci kĩrathimo kĩrĩa gĩtakoragwo na kĩeha, na ituĩke cia gũtuongerera gĩkeno ona thayũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũrahoya ũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, tũrahoya tũrathimĩre ũmatho witũ, biacara citũ, mawĩra maitũ Mwathani, tũha guoko gwaku kwa favor gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani ciamũkĩre na irotuĩka kĩũngano kĩega kĩu Mwathani ya gũgũkenia, o kĩu Ngai tũngĩruta rĩrĩa tũtarĩ ohe. Tũrĩ ohorithie nĩwe Mwathani, ona tũhorithie-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani, ona wĩrutĩre-inĩ witũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai. Rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twana twetĩkia. Amen. Hey deacons no mũke. Na praise no mũtũhe a number. Mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watua kũrathima kĩharũrũkia
gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jebezi aciarirwo aciari makĩmũtwaruo Jebezi akĩrĩra njenjeria rĩtwa ta ũnjehererie nduo Ngai ũndathime ũnjararambĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thank you, Elder. Rĩu nĩ tũkuga kĩrathimo getha tũcokie ibuku verse 3. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo Ngai Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Rĩu nĩguo twakinya mũico wa ithoma rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngugĩte njĩtagwo Wairimũ wa Karũga, nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ kũũmĩrĩria nginya mathaa maya mwatuĩka a gũthikĩrĩria wega na ũrĩa mwerwo no mũgwathĩkaga. Twerwo na gwathĩka nĩ igai, twauga tũhũre makobi nĩ mũkũhũraga. Ngai wa muoyo amũrathime na mũkorwo na kiumia kĩega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũcokie ibuku verse 3, nayo worship team o rwĩmbo rũrĩa tũkũinĩte rwa gwĩta mũhunjia hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli no ruo tũkuma naruo tũgĩcoka verse. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩgo kaĩ mũtoĩ
timo we mai ore atari ye bashiaga iwito Nigo kona rere buaya